Mwanake ti Francis Mwangi akĩrĩkia thukuru wa sekondari na kĩoneki gĩa kwonjorithia kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ahotete kũhonokia arĩ thukuru, na meciria-inĩ make gũtirĩ mĩhĩnga onaga kuona atĩ aumĩte bamĩrĩ ĩrĩa ahũri biacara ngũthi. No mũikari mũtĩ gĩtina nĩ ũmenyaga kĩrĩa thambũ ĩrĩaga. Iria ndacĩte ngĩthiĩ ngĩgũra thungura na ngĩciga. Hĩndĩ ĩyo ngũririkana thungura ĩmwe ĩkauma 500, ũkagũra 500 ũkendia 5,000. Rĩu nĩ ũĩ thungura yahanaga o biacara ĩrĩa ya quail. Koguo ngĩiga thungura nyingĩ, ngĩcirera, ũgacitwĩra kĩ, no mũico wa ũhoro itiaumĩrire. Koguo ngĩhana ta ndacoka zero point rĩngĩ. Rĩu niĩ ngĩciria rĩu handũ ha kwendia thungura rĩ, reke ngerie biacara ĩngĩ ya kũrĩma. So ngĩrĩma indo ciĩtagwo karati. So ngĩrĩma karati kĩndũ mĩeri 6, ngĩendangia ngĩendangia no bado biacara yarĩ o ta hathara. Gũgĩkinya hĩndĩ rĩu mbiacara ciothe ndĩrageria hatirĩ yothe ĩrarehe maciaro. Rĩmwe Mwangi agĩkora na ciringi 200 tu mũhuko na agĩtua itua rĩa kũgũra earphones na arĩ agĩthikĩrĩrie nyĩmbo agĩcora graph ya mũtũrĩre wake. Hau nĩho rwĩmbo rwake rwa Toria rwanjirie. Ngiuma cukuru handũ ndahĩtũkagĩra ngona makĩendia earphone. Na ngwĩkaga mũthenya ũmwe rĩ, andũ aka matangĩciria mendie online. Ngahĩtũka ngacoka ngainũka mũciĩ kũrĩa ngũthiaga. Mũthenya ũmwe ngĩciria atĩ tiga ngerie ciahota o gũthiĩ. Ngĩthiĩ ngĩoya earphone iria ngĩhũra mbica ngĩkĩra online. O ta kũgeria no kũbatia ndabaticaga tondũ earphone ciarĩ ciakwa cia gũtũmĩra, no kũbatia ndabaticaga. Thutha wa kĩndũ ta mathaa 3 ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wendaga earphone. Ngĩthiĩ ngĩoya earphone iria ciarĩ nyũmba ngĩmũtwarĩra. Na ngĩona ĩ, okorwo ici nĩ earphone na ndendia within mathaa 3 nĩndakorwo ndendetie ici earphone rĩ, ingĩgĩra indo ingĩ nĩ nyingĩ, nyendie earphone nyendie indo mũthemba ũngĩ. Ĩ hihi Mwangi nĩeriraga kwandĩkwo wĩra? No thaa ici ona ndingĩenda wĩra kwaria ma, ndingĩenda wĩra tondũ ndĩna wĩra wakwa Shamborine Electronics nĩ ndĩrahota gwĩ sustain everything na ndĩna comfort, ndĩna freedom ya gwĩka anything ndĩrenda anytime. Niĩ nĩ ngwĩbangĩra budget na everything. Koguo ona wĩra ndingĩenda, reke ndikauge tondũ ona wĩra ndingĩenda. Wendia na ũgũri wa indo rũrenda-inĩ nĩ ũndũ mwerũ kũrĩ andũ amwe arĩa matarĩ mamenya wega ũrĩa wĩkĩkaga, na aingĩ makĩria nĩ arĩa matarĩ metĩkia atĩ no magũre kĩndũ rũrenda-inĩ na gĩkenie ngoro ciao. Kĩũria kĩmwe kĩũragio mũno nĩ nduka yanyu ĩkũ? Kwĩ agũri aingĩ matarĩ maranyita wega ũrĩa biacara kana e-commerce ĩrutaga wĩra. Na ningĩ nĩ ũndũ ũrehetwo nĩ ta ũrĩa ũkugĩte ũici. He mũndũ ũrenda kuona kĩndũ kĩu aragũra online kana nĩ kĩa ma to mbica ĩ harĩa ũguo. Thũgũrĩ ĩno ya rũrenda ĩtwarithagio atĩa? Online marketplace, ona nĩ ũraigua rĩtwa rĩu nĩ marketplace, yani nĩ thoko no ĩretwo online marketplace tondũ nĩ andũ aingĩ kana endia aingĩ marehetwo hamwe na tũkageria kũma brand na kũma market makinyĩre andũ aingĩ na andũ mahote kũgũra indo online. Ũrĩa wonjoria ũkũrĩte gũkũ bũrũri-inĩ tũrorania atĩ kwaya gũkorwo rĩmwe nĩ tũkariganĩrwo nĩ gũthiaga nduka ta mũtugo na handũ-inĩ hake citũkorage harĩa tũrĩ thutha wa kũgũra rũrenda-inĩ. Tũrĩ anini aciari tũrĩ na matũtũmaga nduka twathiaga tũkĩinaga nyĩmbo cia kĩrĩa tũtũmĩtwo nĩgetha tũtikariganĩrwo, no ũndũ ũrĩa ũreyumĩria rĩu nĩ atĩ aciari tũ no maikare nyũmba-inĩ ciao marĩ kompiuta-inĩ ciao kana thimũ-inĩ ciao metie kĩrĩa marenda na kĩmakinyĩre o hau marĩ. Na kũgerera rũgano rwa Mwangi ũrĩa wanjirie na ciringi 200 nginyagia harĩa rĩu atangĩenda kwandĩkwo wĩra, nĩ kũreyumĩria atĩ rĩu mbeũ njĩthĩ no ĩgwatĩre mbeca nyingĩ ĩngĩhota gwĩtũma mawĩra-inĩ maya. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mũherere wa ndeto. Ngĩribotera ceceni ya Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a.